Rũgano rwa ciana ici igĩrĩ cia airĩtu cia ũkũrũ wa mĩaka 8 na 9 kuma mwena wa Maragwa rũkoretwo rũgĩtherema na gũtumũra mawoni matiganĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cigĩtarĩria ũrĩa cikoretwo cikĩherithĩkĩra moko-inĩ ma tata wao. Rĩu nyina wa ciana icio rĩ etagwo Kangai na hikĩtio nĩ kĩmwana kĩa brother yakwa kĩmũgĩkũyũ nake nĩ mũmĩrũ, na kũringana na customary ya Mĩrũ rĩ, Mĩrũ matikuaga ciana. Ciatiganĩirio nĩ mamu wao kũrũmĩrĩra mbara cia kĩmũciĩ, ithe mũcireri ũrĩa watigirwo acirore onake agĩcitiganĩria na cikoretwo cigĩikara ũtũũro wa maithori. Auma gwitũ agĩthiĩ akĩhika kũngĩ, kũrĩa ahikire rĩ atoroka kũu rĩ ũcio mũthuri ũcio rĩ akĩrehe ciana gwitũ akiuga nake ndekurĩra ciana itarĩ ciake. Ũmũthĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Makũyũ hamwe na maabitha ihoto cia ciana mwena wa Maragwa matinda gĩikaro kĩa mwanya makĩarĩrĩria ũrĩa ciana ici cikwaũrwo ruo rũrũ. Na nĩ ngoretwo njikarĩte nacio na ngĩcingĩria thukuru, no ũrĩa wokire gũcioya kuma moko-inĩ makwa rĩ acioire kĩa hinya. Kũringana na OCPD wa Makũyũ Anthony Ketel, nĩ mambĩrĩirie gwethana na aciari a ciana ici na no nginya makinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho nĩ gũtiganĩria na kũherithia ciana ici. It is wrong wacha watoto, that is neglecting the children. Sawa watoto wana hatia, they need that care of the parents. So tumechukua hiyo jukumu, tumeanza uchunguzi yetu tujue iko namna gani. Kama tukijua wasasi wao mahali wako, we'll go for them na watastakiwa. Na kuona nĩ andũ aingĩ marenda kuoya ciana ici gũtuĩkire ciraikaraga na cũwe na mũndũ ũrabatara kũmahe ũteithio agerere wabici-inĩ ya ciana ya Maragwa. Lakini si makosa kutumia msaada, but ni mzuri tujue ni vipi wanafaa wapate hiyo msaada. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makũyũ Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.